Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi GACHAGUA tinda kaunti-inĩ cia Tana River na Garisaa iria nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathandana guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa atongoririe mĩhang'o ya kũheana irio, mĩrĩngĩti na indo ingĩ, ũndũ ũmwe na nĩrĩra kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa akũrũ kaunti-inĩ ciarĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na morũrũ marĩa maumanĩte na mĩiyũro ĩno. We are here to ensure your comfort at this time of crisis. We have released 451,000 Kenya shillings for cash transfers to 119,000 poor and vulnerable households. We cannot forever be responding to emergencies. It is costly to our economy and less effective. The answer lies in lasting solutions. Igũrũ rĩa maya Rigathi ũrĩa uma hamwe na Minister Penina Malonzo wa maũndũ ma Afrika irathĩro na Kipchumba Murkomen wa barabara nĩ athũrimire imwe cia barabara iria irĩkĩtie gũthũkangio nĩ maĩ kaunti-inĩ ici, kũrĩa eranĩire mũbango wa thirikari gũciaka werũ nĩguo kũhingũra kaunti ici. Hiyo ningetaka kuhakikishia watu ya Garisaa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, musikuwe na wasiwasi. Serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha. This 100 billion will make sure that Your Excellency will make a big difference in the northern frontier counties. Now this is the government. This is the government that will connect marginalized areas na ile nchi zingine za nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa mbele kuliko watu wa Northeast. Rigathi nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya ũhutĩtio nĩ mĩiyũro ĩno gũtiganĩria atahetwo ũteithio, gũkũ agĩthingata thirikari cia kaunti gũtiganĩria mĩbango ĩngĩ yothe ingĩkorwo nayo na kũrongoreria kũhonokia mũingĩ wao, akiuga ihinda rĩrĩ rĩrabatara ũnyitanĩri kuma honge ciothe. Vile serikali kuu inafanya, tunasimamisha miradi ya maendeleo. Kwanza tulishe wananchi, turekebishe barabara, tununue madawa. Hata serikali za kaunti tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida. Hii shida ikiisha tutaendelea na mambo yale ambayo tulikuwa tumepanga. Ageme kũnyitanĩire na Rigathi hĩndĩ igongona rĩrĩ mauma arũgamĩrĩria honge itiganĩte cia kũheana ũteithio ta UNICEF, FAO, Red Cross, UNDP hamwe na ingĩ, kũrĩa mathingatire kuongerera ũteithio wao kũrĩ bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũhonokia Akenya aingĩ. And we'll be able to go with you to Tana River so that you are also able to appreciate the dire situation we find ourselves in. I want to ask the development partners to increase their level of support in terms of finances, because the situation is looking very grave and we definitely need more resources. Nayo Ministry ya Gĩthomo nĩ yandĩkĩire arũgamĩrĩri othe a gĩthomo kaunti-inĩ na sub-county ĩkĩmoria maharĩria riboti cia thukuru iria ihutĩtio nĩ mĩiyũro ĩno na iria irahũthĩka ta ũikaro wa arĩa mathamĩtio kuma mĩciĩ yao, namba ya arutwo kuma thukuru-inĩ icio ũndũ ũmwe na iria ithũkangĩtio nĩ mĩiyũro ĩno nĩguo kũhotithia gũkorwo ithondeketwo mbere ya thukuru ihingũrĩtwo mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.